Andũ arĩa maikaraga gĩcagi-inĩ gĩa Kabũkũ Sasa kĩrĩa kĩriganĩtie na itũũra rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ no gũkaya marakaya thutha wa gũthũkangĩrio indo cia mĩgũnda ũndũ ũmwe na mahiũ mao. Mokire na magĩtũthũkĩria indo citũ na magĩtuĩka a gũtũingata kũndũ kũu, na hathara ĩrĩa twathire nĩ hathara yarĩ nene mũno ona tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkoretwo twĩna ruo rũingĩ eh, o tũgĩetha kĩhoto gitũ. Ndirĩ ndaigua mũndũ gũka kũnjĩra nyume mũgũnda wakwa. Kĩnjĩra no umire hau ũthiĩ wĩre marũa kwa cibũ nĩgetha ũingĩre mũgũnda. Na niĩ ngĩmera ndikũthiĩ. Marauga nĩ mambĩtie kwĩrwo mehere mũgũnda-inĩ ũrĩa makoretwo maikarĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50, ũrĩa maugĩte aciari ao matigĩirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa warĩmaga kahũa na nokuo kũrĩ na tũburi twa aciari ao. Mĩaka ĩyo yothe rĩ mũrarĩ kũ? Wacira na kam na andũ aku security yaku na mũthũngũ mwagĩtũria kĩ? Mũtireke tũrute wĩra witũ, ciana citũ itige gũtuĩka mĩkora. Ngũrwe ciakwa nĩ ndarĩithĩtie ngũrwe nyingĩ mũno na na ngũkũ. Ngũrwe ciakwa ta 50 cikĩhũrwo cigĩthiĩ gĩthaka. Ngũkũ ciakwa ciothe cikĩhurunjwo, indo ciakwa ciothe cigĩthũkangio. Rĩu ndĩ mũndũ warĩ na investment, nduĩkĩte mũthĩni wa kongoya tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kwĩnyitĩrĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu marauga arangĩri a kambuni ĩmwe nĩo makoretwo makĩmahamũrithia cikaro-inĩ ciao na kũmatiga magĩtara hathara nene. Injinia Nduati tũrĩ aũ? Twahũrwo ki ũkirĩte ki, twahũta twathiĩ kũiya. Wetĩkĩra itũra rĩaku rĩgĩe na mĩkora. Na ndakorire aciari makĩrĩma mĩgũnda ĩyo na makĩnjatũrĩra mũgũnda ũcio warĩ wa mũthuri wakwa, ngĩthiĩ na mbere na kũrĩma na gũteithia ciana iria ndatigĩirwo nĩ mũthuri wakwa arĩkia kũndiga. Maugĩte rĩu anake ao anini maya kũingĩrĩra mĩtugo mĩũru ona kana ũici kuona matirĩ na kũndũ gwa kwĩmathĩra ũboco wao tondũ marenjaga mahiga. Tũgathitangĩrwo trespass o ũndũ ũrĩa ithuĩ twĩ atĩrĩrĩ kũu tũrĩ twĩna watho na twĩna hinya wa gũkorwo tũrĩ kũndũ kũu tũtiikarĩte kũu tũtoĩ ũrĩa tũreka. Anake maikarĩte ũguo marĩ a indo gũtirĩ ũndũ mũndũ areka tũrarigwo nginya ũgũthiĩ kũ ũkwambia kũ mbeca iria iria wageretie gwetha ciothe aitĩire hau gũkũ kwara-inĩ ndũrĩ mahiga mokire magĩthikwo rĩu akĩrĩ nginya tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Igeria rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũtongoria ũhamũrithia ũyũ nĩrĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.